tweranite tugukorwo na ithomo ithatu kuma ibuku-inĩ rĩa Athesalonike wa mbere, na rĩa mbere rĩarĩ gĩkeno kĩa mũhunjia, ũguo tũkugaga ũrĩa akenaga nĩ kuona maciaro ma wĩra ũrĩa arutĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ. Rĩo nĩ Paulo waragia akĩra Athesalonike gĩkeno gĩake. Tũgĩcoka tũkĩrora maũndũ marĩa makoragwo mathiũrũrũkĩirie, kana maũndũ marĩa tũngĩta na gĩthũngũ characteristics, maũndũ marĩa mangĩtwo atĩ ici nĩcio cionereria cia mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte wega ũkristiano-inĩ, ũhoro wa gũciara matunda, ũhoro wa kũiganĩra thĩinĩ wa Mwathani na kũhoyagĩra wĩra wa Mwathani, maũndũ ta macio. Na ũmũthĩ samoni ya gatatũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa maũndũ manana, actually nĩ mũgwanja, rĩa kanana nĩ summary, marĩa Paulo atarire andũ acio Athesalonike magĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo, tondũ akenirio nĩ marĩa onete, atarĩirio ũrĩa mũkristiano agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana, agĩcoka akĩmatara akĩmera rĩu rĩ mũrũmĩrĩre maya, na tũkũrora maũndũ mũgwanja, na rĩa kanana rĩhana ta summary ya maũndũ macio mothe. Koguo mothe nĩ manana, no maũndũ maya mena kũrĩa kũngĩ tũngĩhota kũmarora kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ndĩrongereire ngĩthondeka ici ithatũ. Nĩ ndĩrambĩrĩirie kuona ũhoro wa session ĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo ya characteristics cia mũhunjia ta Paulo, ũrĩa rĩu ũgũtũma wĩra ũyũ ũrutĩke ũguo. Icio nacio nĩ tũkeruta cionereria cia mũhunjia ũrĩa Ngai angĩenda akoragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ararutĩra wĩra. Ahana atĩa? Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ maandĩko ma Ngai matarĩirie agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ wa mũtumia ũmwe, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciana ciake cikarĩte wega. No kuma kũrĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Athesalonike rĩ, nĩ tũkuona maũndũ mangĩ marĩa makoniĩ ũhoro wa mĩtugo yake na mũtũrĩre wake. No ũcio tiguo ũmũthĩ tũkũrora maya manana kana mũgwanja na rĩngĩ rĩmwe rĩa summary marĩa Paulo oigire ĩkaga ũũ. Twĩ hamwe? Koguo tũngĩhingũra ibuku-inĩ rĩa Athesalonike wa mbere, tũtigũkorwo tũkĩrora atĩ tũrũmanĩrĩirie tũrarora maũndũ. Koguo nĩ tũkũrũgarũga kuma hamwe nginya harĩa hangĩ. Wa mbere ameririe atĩrĩrĩ, Thesalonike wa mbere, ibuku rĩothe ndĩrenda ũikare ũrĩhingũrĩte hakuhĩ nawe, tũgũthiĩ tũkĩroraga verses cigana ũna. Rĩu akĩmera atĩrĩrĩ, marũmagĩrĩre ũhoro wa gũcaria ũthingu. Atĩ gũcaria, na kiugo ũthingu nĩ kuga kweherio, gũtuĩka separate, nĩ kweheranio na maũndũ maya mangĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩahũthĩkaga hekarũ-inĩ gĩretwo nĩ gĩthingu rĩ, no gĩkorwo kĩrĩ gĩciko, no nĩ gĩciko gĩthurĩtwo gĩkeheranio na iciko iria ingĩ nĩgetha kĩhũthĩkage o wĩra-inĩ ũrĩa Ngai agĩthurĩire. No ũcio nĩguo wĩtagwo ũthingu. Ndũhana ta andũ arĩa angĩ, Ngai nĩ akuoete agakwamũra ũgatuĩka wa kũrutaga wĩra o ũrĩa Ngai akũbangĩire. Nĩguo mũkristiano wa Athesalonike erwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Ũngĩrora Athesalonike wa mbere 4:3, tondũ rĩrĩ, ũũ nĩguo Ngai enda atĩ mũtuĩke andũ aamũre. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũcarie. Ũcio nĩguo thingu, mũtuĩke andũ aamũre. Nĩ mwamũrĩtwo kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ, atĩ mũthemage, akĩrwo maũndũ haya, ũmaraya, na atĩ o mũndũ wanyu amenyage ũrĩa angĩhota gũikara mwĩrĩ wake mwene wĩ mũtheru akĩũtĩaga. Koguo rĩrĩa ũkũigua atĩ mũkristiano ũyũ aikaraga ta andũ angĩ rĩ, arutaga mahaki ta andũ arĩa angĩ rĩ, athiaga na ũmaraya ta andũ arĩa angĩ rĩ, ũcio ti mũkristiano wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka mũndũ mwamũre. Na Ngai ahũthagĩra mũndũ mwamũre, kĩndũ kĩrĩa Ngai athurĩte akamũra kĩa kũrutaga wĩra fulani, Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo ambagĩrĩria kũhũthĩra kĩndũ kĩu kũruta wĩra ũcio. Kũndũ kũngĩ maandĩko ma Ngai moigĩte atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maandĩko Paulo eraga Timotheo atĩ thĩinĩ wa nyũmba yothe nene gũkoragwo na indo cia kawaida na indo iria ikoragwo irĩ nyamũre. Mũndũ angĩenda we mwene gũtuĩka kĩndũ kĩamũre no nginya eheranie
na indo iria ingi itari cia gutio na gutire mutumia haha to Samonio anakereke inde mwire ungienda kumenya ati ni kuri indo nyamure tathi kwa nyina wagicomo muri atiriri nyina wagicomo tanyonia cia kwire anyamure ahota gukuonia tuthani tutarite na mundu mwaka mugima na tukaragwo ku nyumba niguo nyina wakama ni horo wama no ni kuri mundu ungitonya nyumba iyo tuthani tuguo turutwo no we akiria mena aria makoragwo na kuu mucii hari tukombe turia turutagwo hari tuthani turia tuhuthagirwo tu ni twa kawaii no to ni hagia mugeni wa gitio twamure tukarutwo na ni mbica Ngai athondekete na thini wa nyumba ya Ngai noguo gukoragwo kuhana ati no ukorwo uri mundu kawaida mundu andũ mekaga maundu macio ragaraga na no utuike kiumbe kiamure na ni uhoro Ngai atĩte muno to ni oigite nginya uhoro-ini wa wira ta nyonia thini wa ibuku ria Proverbs ati nyonia a skilled man mundu oi kuruta wira wake mundu ucio ndagatungataga tu mundu oro uguo aritungataga anene etiguo na gwiciria Julius no anyite guoko ingimwira ati gwitu ni tukoragwo na fundi tocio ni horo wa Ibrahim eti horo wa etagwo mwendia muthenya ungi ndirokite na andu hau muthuri umwe akirega kwambata tukiambata iguru guria twathi kunywa cai anyitite giti githondeketwo ni mwendia hau akoigo this is clean work uyu ni wira muthaka warutirwo no mundu ucio arori uguo niki tondu giti kiu gitihana ite iria ingi no githondeketwo ni fundi mwamure na ndamwirire ungigakorwo tari kawira ona muthenya oro nomwe ukahurira thimu onjurie tondu ndina tumaundu twingi muno itekaga ni undu ndionaga mundu wa kuruta kawira kariku na kau uguo no ndimunengere muthenya ungi ndiramunengerire computer yakwa na nikumugeria ndamugeragia ngimunengera computer yakwa ngimwira nie no nyende computer yakwa igia na riri ka base gathaka gatahana tuguraga twa plastic imunya no uthondekere kamwe koimite rubao-ini riu wiki ino irathirire ni aranyonetie turathie turaingirira computer karubao-ini gathondeketwo gathaka ati ndagekira mwena uyu na ndagekira mwena uyu ungiri ingigirira computer yakwa mwena-ini ri andu manginjuragia atiriri hajia kaina kanyamu unique atia iga kavaga kayo ka protection kayo riu turakiona tunini turaninde akunyitio andu haninde gutemwo andu haninde kuhurwo koguo ndirehoka itarikitie ihinda inene ni muriona wira wa mundu rutitwo ni mundu mwamu weri ni wiriragiria gutuika mundu mwamure mbere ya nyumba ya Ngai kana wendaga gutura uri kindu ragaraga uhuthagirwo maundu-ini maya mangi mothe ungitikira maandiko ma Ngai moigite mundu agienda I love that ungienda no utuo kindu kiamure na njira ya kweherania na maundu maya mangi na andu acio matari amure erire aya mwithemage umaraya mwitikire gutuika andu amure akamera atiriri hau muhari-ini wa murango wa 5 muhari wa 22 verse 23 nake Ngai mwene thayu we mwene aromwamura niguo maramurwo no ni Ngai amutherie kuna na mumaroho manyu na ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu iroikario iri ng'ima na igakorwo itari na ucuke hindi ya mwathani witu Kristo akoneka koguo turamurwo riu tuture guku tutari no ucuke nigetha muthenya uria Kristo akoneka tugakorwo tutari no ndu tungitigira hari muhunjia ndirathikagiriria irai akoiga kuri hindi ari na guoya munene muno wa kuhaica ndege muhunjia ani aretwo athii akahunjie no ndege hindi yo itioikaine muno na itiamenyekete umaarufu acio muno ndathoma chapter 5 verse 23 riu ati nĩaiguaga guoya muno muthenya umwe Ngai akimwariria akimwira uiguaga guoya niki fear guoya tocio ni umanite na kuri Ngai ndumanite na kuri Ngai tondu korwo wakua kana ukorwo wi muoyo wi wa mwathani yutiguo na
nikio ni njiraga ciana ciakwa kungikoneka kaundu gutuike ati hindi no ndimwe niguo ndina bata wa kuruta wira guku thi no kungikoneka kaundu gutuike ati nindakwira ndege-ini ri ina no kuoneke kaundu ta kau ukire ndakwira ndege-ini mutigathi iria-ini ati guthi gucaria kara gakwa muke muthike haria mwathani akanjikia ri nitakuwa sawa tondu muthenya uria mwathani agetana na mugambo kana gakorwo mwiri wakwa gakorwo iria-ini kana ukorwo ri thimiti-ini kana ukorwo ri bara-ini ri utamukia wapi hapo hapo na ingigatuika ndakwira kuruta America kana Britain ri mutigathinde mugikuga kuhuthira ati milioni 1.5 kurehe mwiri guka kuthika milioni 1.5 githe twithomithie kana kuma standard 1 nginya gakinya hakwi university eti mbeca nyingi mbeca icio ri uciananga gukua kimwiri gikuo ri irateithia u ikio njira andu matige gwikirira uhoro wa mathiko no tuikai andu amure a kuruta wira wa mwathani nigetha muri okarugama mbere ya giti kia mwathani ri ndukana korwo no ciuke iyo niyo point ya mbere na kuri kundu kuingi muno maandiko ma Ngai maheanite maandiko ma Ngai maraitangithoma mothe no ni ngumuhe nigetha mundu athie athomere ungithoma ibuku-ini ria Petro wa mbere murango wa mbere 15 na 16 ni yugite ati uria Ngai akoragwo mwamure mutheru ona inyue mukoragwo muri atheru tondu we ni mutheru ungirora ibuku-ini ria Johana wa mbere 1 John murango wa 3 muhari wa 3 ni riugite ati mundu wothe okoragwo na mwihoko iwa mwathani wihoko cio wa gukoyo ni mwathani muhonoku ri ni etheragia ni amuraga ni eheranagia na maundu maria matari ma gutio ibuku-ini ria Korintho wa keri murango wa 7 muhari wa mbere yugaga ati ni undu wa maundu maria twiriirwo he maundu maingi muno arata itu twiriirwo ni mwathani twetherie kana tuyamure kuma kuri maundu maria mothe mangituma tutuike a kugia na ugukana na no horo wa guthukia kiria Ngai atuigeire na githungu hakerwo perfecting holiness out of reverence for God ni undu wa gutia Ngai ugakorwo no wiime maundu na hara tuguthomeirwo mbere te kugaga atiriri uria mwiri ungienda we mwene okoiga no ukarumirira uria roho egwika atia no yukani murono horo wa guthura we mwene ukamikaga conscious decision diguthie haha guthie haha raho jirere ya guderu handu hakurumirire ria jarie we mwene ugathura kurumirire ria guderu kogwa your conscious choice ya kwieherania na maundu maria matari magutio iyo niyo njira ya kurumirira utheru uria Ngai eraga na Kolosai 3 uhoro ucio ugekirwo mukinga na uhoro wa ati kuraga put to death whatever belongs to your earthly nature no nginya mwiri maundu maria makonie umwiri mathie moragitwo na moragagwo na njira ya guthoma kio kia Ngai ugagiathikira makaga hinya ona cancer ni thondekagwo na njira ya kuimwo irio ni muyo uguo ni mutio uguo cancer yendete kuria sukari na ikenda kuria maguta na mundu ambiriria kuheo dawa cia gutreat cancer eragwo ndukariage nyama ndukanyuage iria ndukariage maguta ndukaria uriage vegetables ikaga cancer yo nyene ikaga irio cia kuria ikambiriria gukua na twanona andu manahona completely ni undu wa gucenjia irio kabisa na Ngai akamahonia kuma kuri murimu ucio koguo no bishoro iyo ati indo iria njuru kuri maundu maria mwiriri kuri maundu maria wendete no nginya uime we mwene urumirire maundu makiroho riu nake mundu gwitwo Timotheo akirwo ni Petro atire thiini wa Timotheo wa mbere 4 emenyerie to train emenyerie gutuika mundu muthingu ni training na Paulo kundu kungia koiga ria mararo murui wa ngudi ndathimaga tarahura riera ni thimaga iyo ni tawo training na Paulo ni acokeire undu uyu haha koiga atiriri training ya umwiriri ni koragwo na value ni koragwo na umithio tariu ungikorwo nduhota guthie muno ri ni mundu eragwo wimenyerie guthiaga mita 200 koima haho gakinya haria no gacoka rucio ri wongerere ikinyo rimwe uthie hau wongerere na ikinya ringiriri rimwe ucoke muthenya ucio ngiri wongerere ringi oro riri
ulikora ugithie kilomita ngima mwisho-ini ni undu wa training mwiri ukamenyera ona aria matengeraga ni moi me training yao ni methimagira ni me trainer ni mebangagira no riu Paulo agakira Timotheo atiriri no uhoro wa ungai oigite ati physical training is of some value but godliness have value for all things. Uhoro wa gwitigira Ngai ukoragwo na value nene gukira training ino twikaga guku thi. Koguo ni point ya mbere kurumirira uthingu. Amen. Uhoro wa keri ri merirwo atiriri mendane, love one another. Uhoro wa kwendana ri amerire Thessalonike wa mbere 4 muhari wa 9 na wa 10. No riri ha uhoro wa kwendana na ariũ a ithe witũ ri mutire na bata mutindage mukiandikirwo ni undu inyuene ni murutitwo kwendana ni Ngai na titheru uguo noguo mwikaga ariũ a ithe witũ othe mari Makedonia guothe. No riri ariũ a ithe witũ twamuhatiriria ati mukiragiririe gwika uguo muno. Ni maigua ningi ati mwikagire kiro gia gukindiria na muhangagire o mabata maria mamukonie na murutage wira na moko manyu. Iyo nituguka back to it. Uhoro wa kwendana mukristiano ndana mwira ena ngurani nene muno na andu aria angi akorwo ni uri muru wa thoguo utoe Kristo muthenya uria agakua hau niho mugatiganira na mutikona na ringi. No mukristiano muguturania nake miaka igana tiguo miaka etari muthia itungi gakiona na gakuguo dhahabu-ini we ogereire mwena uyu nani ngereire mwena uria ukajira no we muru wa ithe witu no amenya gwara ndari na mabata maingi hindi ona ndu andeithagiriria ithu cio ti uhoro muru. Twagirwo ni kwendana na tungiendana gatagati-ini gaitu ri andu moranagia atiriri kaya andu acio mahana atia ndirakenirio ni grupu ngoragwo ndiho ndikoragwo ndi active no ndiho grupu-ini yo toni ndari na andu acio tene. Mwari wa ithe witu umwe muthuri wake erigite gukua na no twamuteithagia ithuothe grupu-ini yo nake we mwene mutumia uria agitigwo murwaru ona riu ni murenge kuguru no grupu iyo ni mwikiritheirie kuguru wa guthie nakuo agacoka ni athiaga dialysis Kenyatta na makoretwo manyitiriire mubango ucio marutaga mbeca icio o wiki hwae ndirarorire kalisti kau uguo kuri urutaga 1,000 kuri urutaga 500 kuri urutaga 5,000 tondu andu othe matingĩiganana no ndagika ĩno tũraria ri ndari na thire thibitari. Yeti wega uguo kuria kungi kuingiri andu mateithanagia mundu akua ndiyo kana wanona uguo ati mundu murwaru andu makorwo na thina munene muno wa kugeria kumuteithia no muthenya uria agakua utuike ati ni kwagia na biro ya kurihwo nigetha thiko ni ndiyo kuria mbeca ciumaga ndiuragia atiriri andu monaga bata wa kurihira gikuo we munene gukira bata wa kurihira mundu muoyo atia mundu tungienda ahone ngetha acoke kuri ciana ciake tungienda ahone getha koni cucu na wone tucucu twake murwaru hindi yo ri niguo tungihota kumute atari na irio ri niguo tungihota kumuteithia agie na irio atangihota kwirimira ri niguo tunginyitana tuthie tumwire tondu mbura ihakui kura ri mugunda waku tukwambiriria kuma haha turikie wothe nigetha hande na tumuhandithie. Ni uhoro wa ma korwo andu matuonaga tuhana uguo nginya andu aria angi ni marionaga ati andu aya ni mendani na maandiko ma Ngai ni marĩtie uhoro uyu akoiga mundu angikorwo atigitwo ni muthuriwe na ni mukuru na ni angataga wira wa mwathani akura mumwikire list-ini payroll ya Paulo aigire ithondekwo list ati ni ariteithagio no ni kanitha yetigwa maandiko ma Ngai makoiga atiriri ati hindi iria tukwaragia uhoro ucio na anake aya twarangagia ria twi hamwe ati riria wahe muthini tandikiriai ngwatio ni gukombera yetigwa we ukihe muthini ndo na mukombera tigwa ni kumuhe no Ngai akoya
kiu amhea muthini agagikira loan book-ini yake ati ni akuite mbeca na ni agakuriha. Ndiyo kana ni mui ati thiini wa bururi witu mabengi makombithanagia mbeca na ni makoragwo matarite nyamu iria ciitagwo default. Na tari uguo njiguaga default ya Kenya mabengi-ini ni kuma 30 to 40%. Hari ciringi igana iria makombithania 30 ni iriura ni undu wa gukombera andu matarihaga thirĩ. Ũngĩthiĩ wĩre bengi atirĩrĩ, wĩre Equity na Barclays na KCB, ni no ndĩmuonie mũndũ mũrĩkombithagia na gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe arĩaga kũrĩha na arĩhaga cio. Mangĩkwĩra tũkuoya mbeca citũ ciothe tũrehe kũrĩ mũndũ ũrĩkũ, na nĩkĩo makombithagia thirikari. By the way, rĩrĩa thirikari yaruta treasury bills na andũ makanegena atĩ tũtige thirikari ĩtige gũkombithanagia ũthondekaga treasury bills, tondũ Equity akorwo mena milioni 100 handu ha gũcikombithia kũrĩ mũndũ na mathamenya atĩ nĩ marĩ lose ciringi 30 kuma kũrĩ 100 manengere ciothe thirikari, tondũ thirikari nĩ moĩ no ĩrĩka atĩa, no ĩrĩrĩha. Koguo mabengi matũraga macaragia mũndũ mangĩkombera ũrĩrĩha rĩu ũtangĩtiga. Nĩkĩo metagia security, nĩkĩo meraga mũndũ oke na guarantee, nĩkĩo meraga mũndũ tũke tuone wĩra waku magoka gwaku makona, tondũ matingĩenda kũheana mbeca ciao icoke ciũre. Rĩu ũgĩkĩmera atĩ niĩ nĩ ngũmuonia for sure mũndũ mũngĩhe mbeca cianyu na arĩrĩha cio ciothe, amwĩre tuonie, ũthiĩ ũmere thiĩ mũhe athĩni. Mangĩkwĩra atĩa? Akwĩra ai hapana, hiyo hatutaki. Koguo matingĩhota gwĩtĩkia message ĩyo. No we mũkristiano kiugo kĩa Ngai kĩrakwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo wateithia mũthĩni no wakombera nĩ Ngai na nĩ arĩrĩha. Rĩu ũgĩcoka wĩciragia atĩ tũbeca twaku no twakũrĩaga we wiki na ndũkoragwo na tũiganu no inegene rĩa kũnugunaga-rĩ, ũgũtũra na tũu tũnini ũguo na tũtũre tũgũthĩnagia mũtũrĩre-inĩ waku wothe na ndũkona extra. Ona ũngĩciona itigakũhe gĩkeno tondũ ndũrarutithia loan book ĩyo ũrĩa Ngai arakwĩra yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. No ũhoro ũcio ũkaga na ũndũ wa kwenda. Andũ a Ngai nĩ ũmendete, nĩ ũmateithagia, nĩ mũkoragwo hamwe, nĩ muonanaga, na to nginya mũteithanagie na ũndũ wa mbeca, nginya ũhoro wa kwaria mĩario na gũteithania na maũndũ ma meciria na gũteithania na njĩra ya gũceranĩra. Mũndũ no akorwo na kĩeha arabatara mũndũ wa kũmũcerera. Gatagatĩ-inĩ ka Kristiano kwagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo atĩ na ũhoro wa kuona andũ aya nĩ mendanĩte, tukutendereza, monganaga othe gũthiĩ gũteithania, manyitanaga gũthiĩ kũhunjia, magateithania maũndũ-inĩ mao, magekanĩra maũndũ. Tuko pamoja? Kwĩciria he mũthenya ndamũthomithirie ũhoro wa circulation ya mbeca. Nĩ mũraririkana? Thigai ndĩmũcokerere ngwĩre. Haha Karũngia-rĩ, hena andũ mena mathirĩ. Ũyũ ena thirĩ wa ũyũ, ũyũ ena thirĩ wa ũyũ, mathirĩ matarĩ marĩhe. Mũndũ oka haha oro rĩmwe era mũthee atĩrĩrĩ, ndĩna mwana-ĩ, ndĩrenda tonye gũkũ Mĩcũkĩ, na nĩ ndona wĩna tũnyũmba haha na no nyende gũkombora kanyũmba ka mwana ũrĩkũ ũcio, ĩno deposit yakwa nĩgetha ũthondeke kanyũmba kau karehe mwana Madi akũnengera 2,500. Wanyita 2,500. Mũthee kũnyita 2,500-rĩ, aririkana nĩ tũroete inyamũ iria cia kũnyita maĩ na tũtirarĩhĩte. Atwarĩra nyina wa Gĩcomo akarĩhe thirĩ ũrĩkũ? 1,500. Nyina wa Gĩcomo ateng'era Karũngia athiĩ arĩha thirĩ wa 5,000 cia kĩ? Cia thirĩ wa mũndũ watũheire ngata ya maĩ na tũtirarĩhĩte. Ake mũndũ ũcio-rĩ atonya mbucĩri-inĩ. Gũtonya mbucĩri-inĩ-rĩ, arĩha thirĩ ararĩ naguo hau wa 2,500. Thirĩ ũcio nĩ warĩhĩka. Wa ngata nĩ mũrĩhe, wa mbucĩri nĩ mũrĩhe, na 2,500 yumire he mũthee athiĩ he nyina wa Gĩcomo. Rĩu-rĩ, oro hĩndĩ o ĩyo mũndũ wa mbucĩri-rĩ ateng'era he mũthee. Oiga nĩ ndokĩte kanitha-ĩ kiumia gĩthiru-ĩ, ona akorwo mũtietagia mũhothi nĩ ndaigua ndĩ na thirĩ wa gwĩka atĩa, wa kũruta mũhothi, no ndiahotire kũruta hĩndĩ ĩyo. Nyita mũhothi wakwa 2,500 anengera mũthee. Nĩ ciacoka? No hĩndĩ ĩyo nĩ irĩhire thirĩ.
maita maya na ciacoka mundu uri ari ugurehete mwana ari o hindi watonyia ngari haha era muthe ui mama twathie micuki twakora ni kuiyure gutiri handu ingirehe mwa koguo na ngiendaga muno ri please jokeria mbeca iria ngwikite atia kukunengerete tondu ndihota kuona uhoro wa kurehe mwana muthe amwira atiriri ngiri yaku na 500 ri iyo mundu ekira muhuko na thie mbeca cia kuriha mathire macio ciumire ku ati ni mbeca cigana cia thondekwo gatagati-ini hau gutire hau gutire mbeca cia thondekwo tondu ciringi iria 1,500 mundu ucio okire nacio nicio ithire ciariha thire maita meri na nicio ciacoka kanitha-ini na nicio mundu ucio acokerio koguo nyumba ndina komborwo na no thire wa buceri ni murihe na thire wa thimiti wa kuria turari naguo ithue nayo turari na thire warihwo na twacokerio mbeca ici itagwo circulation ni githomo githomagwo economics na he maundu maingi muno tungiruta uhoro wa circulation ati riria utarekithia mbeca iria winacio wonjorithia wa gutuma iciare igie na kindu kinene tari kuhanda no wahuthira 1,500 kuhanda githara ni giakura ni giatemwo wa wendia 2,000 indio no wathondeka mbeca kana no wagura nguku yarekia itumbi wariendia indio no wathondeka mbeca kana ni weka kaundu no akorwo no uhoro wa guthiaga kuriha mathire na gwika ateria ira etagwo merry go round ri hakuna kazi unafanya wira mugutura na thina tondu tuthire tu no turigio ringi tondu gutinagia na uingihu wa mbeca no kiu ni githomo tungithoma ihinda-ini ria biashara no ria keri ni atiriri mungikorwo na circulation njega gatagati-ini kanyu ri no munine mathina manyu maria maingi gutari no horo wa gutinda na ni kuri andu moi wa gutindirira ndari na seminar ndathondekire ya Aturukana na Pokot ndihitwo ni andu a UNDP nigetha tugerie kunina thina uyu makoragwo naguo akuiya na ng'ombe wakuiya na ng'ombe na seminar ndari nao Eldoret Pokot atongoria ao Aturukana mari hau ngimera tukwariria uhoro ucio ngimera ndina technology ingikira ng'ombe-ini cianyu nigetha mundu angikaiya ng'ombe yo ri tukahota kumithoma kuma riera-ini tukamenya ng'ombe yo hari eri na tukamigira na no tumwikirire na UNDP ni mekurehe mbeca tuke kuma kuri ng'ombe igana rimwe tugekira ta ng'ombe 5 ko ng'ombe icio ingikayo ndu gutiri mundu amenya ni iri kuite kanya ugeta kabolas ni tukahota kunyita uhoro riku andu acio methikiire oguo meku horo-ini makiambia kwaria ngimuria niki muraririria turageria gwiciria kana undu ucio ni mwega kana ti mwega hiyo inahitaji kuongelewa ili tuweke magayania Pokoti magithie rumu yao Turukana magithie rumu yao makiaririria uhoro ucio magiuka ndagika 30 mundu wa mbere Muturukana niyo maiyagwo muno ni Pokoti koguo niyo twaheire chance ya mbere kwaria makirugama ura waragia ali mutumia kwanza gatagati-ini kao akiuga wazee watu wameongea na hiyo mambo tumeona ni baya hatutaki igwe tukihe nake Pokot na makirugama makiwa hata sisi tumeongea na tumeona hiyo kazi ni mbaya ngimera magitutaririe iyo andu na othe moigire undu uyu moigire kwanza mutumia mwaheire example akijira niiri nie ndi Muturukana no hikite kwa Pokot na ndanona ng'ombe cia baba ciitwo to ni cimakagwo na ngamenya ici ciirwo kuma kwao kwa baba gwitu mucii na ndingimwira ni undu season iyo engiri ria kana ka Pokoti Gaturukana gakabatara kuhikania ri aretio ng'ombe 50 ngamia 50 ri akaruta ku anashika rafiki zake wanaenda kwa Pokot wanaiba wanalete
agwe mwaka ucio ngiri hena mwanake ungi nake urabatara kuhikania ri agathie guku aiye eke atia koguo they understood circulation no igua na ni makiuga matikwenda technology na makirega pio koguo riu ngikiro no ikirirwo na force ni thirikari ngikiro na njira ya kuigua na tondu o maro ya tuigua niguo guthia na mbere na ndiramwira atuigua mwikage oguo circulation ni ituri ni ya guteithanagia uyu ena thina umuthi reke tumuteithie uyu ena thina muthenya ungi uyu arabatara kurimirwo mugunda ni tuthie kuo tutinde nake turute wira ucio uyu arabatara na youth ndi na challenge yanyu ni murona kiria ici turahanda guku ma vegetables ici tuhandaga makonia-ini mundu wothe guku mukuru utangihota gwikirira makonia macio ri iyo ni kazi yenu kana tigwe Mzee Gabriel na ndiraiguire ni marathire kwa nyina wa Njoki na mararuta wira ucio ni arakenire ni akenete arathondekerwo vegetables tondu wina mihuko yo 10 eha nyina wa Njoki ni we ni urakenire ni urathondekeirwo na ni uraitiriria mai ni uritagiriria mai gwatiga kura amen mutikihunire ati mararutire wira ucio ruri ucio niguo witagwo we ari Kristiano mendanage amen hena kundu kuingi muno ingimwira kiugo cia Ngai ciaritio horo wa wendo ungithoma ibuku-ini ria Johana 13 muhari wa 34 na wa 35 uhoro wa wendo ni mwikirire hau Johana ungirora first Johana wa mbere 4 murango wa 7 na wa 8 kwiritwo twendanage tondu wendo umbanaga nau na Ngai koguo kire kiumanite na Ngai no nginya tugagikirira na mundu ugaga ati ni muciare thiini wa mwathani ri na deda nagali kana dedete ya Kristiano ri ti muciare ni Ngai ndoi Ngai thiini wa Johana 15 mweri wa 12 ni watho twaheirwo watho mweru Johana 15 mweri wa 12 my command is this love one another as I have loved you mwathani akiwa mwendanage uria ndimwendete thiini wa Roma 12 mweri wa 10 moigite ati mukoragwo mwikiraniire uhoro wa kwendana na mutianage gitio wendo ni utiaga mundu Petro wa mbere 4 mweri wa 8 mwendane na wendo murikeru tondu wendo ni humbagira nginya mehia koguo tikuga ati no nginya andu makorwo mari perfect ati tutiendaga mundu tondu ni mwega muno wa kwendu twendaga mundu tondu kio kia Ngai gitwathite twike atia twendanage Galatia 5:13 mwititwo mutuike free no mutikahuthire freedom yanyu kana gutuo ati no mwikira mukwenda ri mutikautumire ati kwe we inyuene gwikagira maundu mara magikenio ni mwiri no mutungatanage mwendanage that's Galatians 5:13 Efeso 4 muhari wa 2 na wa 3 ugite mundu enyihagie na akoragwo ari mundu utaratihia mundu wina guoko wa guthondeka na gukiririria na kwendana ona mundu ucio arendana na njira we mwene aramenya ati ni wira araruta and make every effort to keep the unity of the spirit ni horo mundu kwirutira na Kolosai 3:14 ni ciaritie uhoro wa kunyitana gukorwo munyitanitio ni as a love ni wendo mwikire wa wendo ati niguo unyitithanagia andu othe magakorwo mahana tari kuhanio mohanitio hamwe na mwari wa 14 uyete murekanagire kwage na mahitia mutigatindagirire mundu akorwo ni oria kurekerwo ni arekerwo akorwo mundu ni ekite kauru na ni okana ni akwira sorry etikira nigetha tuhote guthii na mbere twendanite andu mamuroro makuga andu aya ni mendanite amen undu wa gatatu ri
na uyu ni ndienda kuwikirira muno ri wa Paulo kuri andu aya ri amerire to live a quiet and productive life, mature muturire muhoro utari wa inegene, utari wa thuguthugu, na wina umithio, productive. Dio kana Kristiano umuthi ni mekiriire uhoro wa gukorwo na faida muturire-ini wao, faida. Na ndiaria faida oya utuika ati ni urahunjia, iyo ni njega, na ni twaririe uhoro wa, na ni twagirwo ni gukorwo tukihunjia, turaririe uhoro wa wira uria uraruta ukoragwo wina ki na umithio. Na ni twaritie uhoro uyu muno tene ya ndahunjagia guku uhoro-ini wa witikagira atia kurutaga wira utari umithio. Na kiugo kia Ngai kiugite wira wothe muritu, Proverbs 14:23, Proverbs thimo 14 muhari wa 23, ati wira wothe muritu ni uriki ungikioya icembe wambiririe kurithunga pulpit ino kumihura na icembe, wira ucio wina umithio na ithe ti wira muritu. Koguo maandiko ma Ngai matiroiga ati wira wina minoga tu, radio horo wa mubango wa wira, na wira wothe uria Ngai abangire. Ungirona uria Ngai ombire thi, na mundu ombite na mubango wa Ngai, Ngai ambire kunina nduma, Ngai agicoka agituma kugie nyeki, Ngai akigayania muthenya wa keri akigayania iguru na thi, agituma kugie nyeki, agituma kugie nyamu cia iria-ini, akigayania mai nigetha gukorwo na mubango wa kuria iria ririkoragwo, kuria miti irikoragwo, kuria andu irima, agicoka akibanga kugie nyamu na iria irutaga wira na miti. Ika miti ni uya ati kiria ihihagia thiini ni kiria we ohihagia nja, itagwo carbon dioxide. Muti ukihihia thiini uguo ni hihagia kiria ragucia, uracaria carbon, nawe kiria uracaria itagwo oxygen. Muti ukihihia nja urutaga oxygen, muti ugakuhe oxygen na woka uhe carbon. Ucio ndrona ni mubango Ngai athondekete. Niki kiambire kumbwo mbere ni mundu kana ni muti? Ni muti. Ni muti. Yes. Ngai ambire kuga kugie miti na nyeki na indo ta icio, agicoka akiumba mundu muthenya wa gatandatu. Koguo Ngai ambire kuhaririria uria mundu aritura. Ucio riu ni wira. Wira ucio ari na umithio tondu oimanirie na horo wa gukorwo na mundu uhetwo wa guikara ni Ngai arutage wira uria Ngai angiendire urutagirwo mugunda ucio. Na niho mundu ahiteirie ni kurega kurumirira mubango ucio wa Ngai. No we mwene wa honoka ri, Ngai arendo nawe urutage wira wina yani mibango, yani budgeting, yani gutara mathabu, yani kuiga record, yani kuonaga ati wira ucio ni urarehe maciaro. Akwa tani na maciaro ri, uko na castle, tondu ti mubango wa Ngai turi uruta wira utari na profit. Ni mubango wa Ngai mundu kuruta wira wina umithio. Na thiini wa Thessalonike hau uguo 4 muhari wa 10 wa 11 na 12 ri, ameririe atiriri, ninge ati mwikagire kio ya gukindiria na muhangagire o mabata maria mamukonie, na murutage wira na moko manyu o ta uria twamutarire, nigetha muthiage na mithiire iria ingitika mugitwarana na andu aria matari a thirito itu, na ninge muikarage mwihotete, ti muhotetwo, mwihotete mutekwaga kindu ni undu wa kwihota. Uhoro ucio ni urabatara gutaririo ringi. Riu ri ungikorwo ndui wira uria urutaga uria ungituika wa faida ri, itia seminar, si tutakuja kukufundisha. Nituri kuoni uria mugunda urimagwo nigetha umenye ugie na umithio. Atiriri, kahua karia tuthondekaga ithuĩ ri, tariu kahua gaitu ri
ihinda rĩrĩ nĩ karanyihĩtie tondũ o kĩhũa gĩa kahũa gaitũ kĩrarutire kilo 10 kĩhũa kĩmwe na tũkĩbanga mĩbango ĩrĩa twabangĩte rĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkinya 15 mwaka ũyũ na next year gakinye 20. Ũmũthĩ arĩmi arĩa aingĩ rĩ kahũa kao gakoragwo na kilo cigana gĩtina kĩmwe gĩti kilo 2 kana kilo 3 na nĩ mũbango mũhũthũ mũno tondũ number 1 nĩ kweheria itina nyingĩ kuma gĩtina-inĩ. Arĩmi meciragia ũrĩa wĩna itina nyingĩ kuma gĩtina kĩmwe nĩguo kũgĩa na maciaro maingĩ. Ngai agĩthondeka rĩ athondekire mũtumia agĩage ciana 5 hamwe gĩti kamwe na twĩrĩ makĩria rĩa tũingĩ mũno kana tũingĩ hamwe ateithĩrĩrio tondũ kau kamwe nĩ ekũhota kuongithia na mũtino ũguo ũhotaga gwĩka wĩna itina nyingĩ ndũhotaga kũrera mbegũ ya gĩtina ũngĩcithima nĩ tũthimaga ũngĩtua kuma kũrĩ kĩhũa kĩmwe ũtue kĩhũa kĩna honge 3 kuma harĩa kĩanda kĩambatĩte rĩ gĩciarĩte rĩ ũtue ngurudina ĩngĩ ya kĩrĩa ũigĩrĩre ratiri-inĩ ũgũtara mbegũ 400 ũgĩkaiyũria kilo kilo mbegũ 100 maigana no ũngĩoya gĩtina kĩrĩa gĩtagwo single stem gĩciarĩte ũtue mbegũ icio ũigĩrĩre ratiri-inĩ akorwo nĩ kĩrarĩte wega ũgũkorwo na mbegũ 250 nginya 300 ũkagũithia kilo. Koguo nĩ wega gũkorwo na itina nyingĩ kana gũkorwo na kĩmwe ũcoke igwe ndiathomithia gĩthomo kĩa ũrĩmi haha no nyere gũkwĩra atĩrĩrĩ gĩtina kĩu kĩmwe gĩa kahũa rĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta rũhonge inji itiganĩte igũkinya 4 kana 5 no ũguo nĩgetha gĩgĩũka gũkinya biti 6 rĩ harĩa ũgĩkinyana na moko ũguo gũtua gĩkorwo kĩna honge 50 kana 55 kuma hau no wahanda gatumanĩte rĩ ciambagĩria gũcindanĩra ũtheri koguo rũhonge rũgakoragwo rũtiganĩte na buti ng'ima koguo ũgũkorwo na honge nini onakorwo kĩhũa gĩaku nĩ kĩraihu nona tondũ Ngai athondekete gĩkorwo kwĩna ũtheri wa kũigana gũkorwo kwĩna rĩera rĩa kũigana nĩgetha gĩtina kĩu ũguo gĩkũre na mũbango ũrĩa kĩbangĩirwo. Ũhoro wa gũceha kũrutaga suckers hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa gwĩkĩra gathumu nĩgetha mũtĩ ũcio ũkoragwo na thumu mũiganu akorwo wĩ kĩanda-inĩ ũkorwo nĩ thondekete benji atĩ tĩri ũcio ndũrakuo nĩ maĩ tondũ tĩri wa igũrũ ũrĩ gũkuo nĩ maĩ ũngĩenda kũũcokia ũtĩkaga makĩria ya mĩaka 100 ũngiuga atĩ nĩ kũreka wĩkũrie ũcoke ũrĩa wahanaga. Nĩkĩo twĩkĩraga thumu tũgekĩra mulching tũgathondeka atĩ tĩri waku wa kahũa-inĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ tĩri mwega atĩ ũngĩenda kũhanda thũkũma makũnia-inĩ macio tũraragia ũhoro no ũtahe tĩri ũcio wĩkĩre ikũnia-inĩ ũhande thũkũma hau ũtagwĩkĩra thumu tondũ tĩri ũcio nĩ mũthaka. Tuko pamoja? Gĩthomo no tũthome no wĩra witũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na umithio. Wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna profit tondũ Ngai nĩ arenda profit ĩyo ĩhũthĩke na njĩra cia kũruta wĩra wake tondũ nĩ mbeca ciake we nĩ gũkũhete ũhoro wa ũtungata. Na maandĩko ma Ngai ũngĩthoma mũhari wa 14 4:11 yarĩtie ũhoro wa kũruta wĩra na moko maku na kũmind your own affairs na kwaga gũkorwo ũrĩ kĩgũta. Maandĩko ma Ngai moigĩte mũndũ mũgũta akoragĩrĩrwo nĩ thĩna ũkĩte ta mũndũ unarmed robber ta mũitũ armed ayetwo atĩ mũitũ wĩna matharaita nĩguo gũta ũtũmaga thĩna ũke ũguo. Na ũngĩthiĩ ũthome 1 Thessalonians 5 mũhari wa 14 nĩ twathĩtwo hau ũguo nĩyo ngũrĩkia nayo section ĩyo yarĩtie atĩ ningĩ twamũhatĩrĩria ariũ a ithe witũ atĩrĩ atĩ mũtarage andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre ĩtagĩrĩire na mũmagĩrĩrie arĩa ahũthũ ngoro na mũtiragĩrĩre arĩa magĩte hinya na othe rĩ mũtige kũmathethũkĩra. Koguo ũcio nĩ ũhoro wa gũteithĩrĩria acio matarahota gũthiĩ na mĩthiĩre ĩyo nĩgetha mahote gũtuĩka amĩthiĩ. Koguo no nginya tũteithĩrĩrie arĩa mararemererwo. Alafu
point ya namba 4 Paulo erire a Thessalonike makoragwo mena mwihoko na makoragwo makirĩrĩirie. Hau guthomaga ni uhoro ucio urerwo uhoro wa kumiriria na Aroma 12 muhari wa 12 kwiragwo tukoragwo mugikena na uhoro wa kwirigirira mugithinio mukomiriria na kuhoya muhoyage hingo ciothe. Thiini wa Jakubu 5 muhari wa 8 wagite uhoro ucio wa kumiriria weterera na ginya twetereire ginya riria mwathani agacoka to uria murimi etagirira handa nigetha ahote kuria irio ciake. Thiini wa Hibirania 10 muhari wa 35 wiyo mutikae gukua ngoro mukoragwo mwetereire kiheo kiria tuigirwo ni mwathani na nikibataire gukorwo na uhoro wa kumiriria nigetha tukahota kuona kuma kwi mwathani. Koguo uhoro wa kumiriria ni uhoro wa itagwo long term focus na thiini wa Isaya no igiri ati ara metagirira mwathani nyameruhagiria ki inya koguo tutiranidi gukua ngoro ni turanidi kumiriria na Ahibirania 12 passage ira ngurikia nayo haha ni ati tukore twina andu aingi muno matuthiururukiria cloud of witnesses aria maneterera mwathani. Yetiguo to mwetau tungiruta na Ibrahimu etereire andu imilionete. Jakubu athire rugendo. Yetiguo ciana cia Israeli ciathire rugendo kuri andu aingi muno mathire mbere itu tungiruta nao na ithuĩ tukahota kuona uria momiririe perseverance na ithuĩ tutengere tao tukimenyaga ithuĩ na ithuĩ kwina kiria twiriirwo ni mwathani. Ndenda tuthie point ya 5 so far tukinyete cigana 4 ya mbere yuma amu kwandikaga ya mbere yuma yake ade gwitikira gukorwo muri andu amure kwa murwo ni mwathani na njira ya uthingu. Wa kere uma uhoro wa kwendana. Wa gatatu tarugamai munjire murugamite. Wa gatatu rugamai mutige murashunga dige gucunga. Wa gatatu umoriko itwa John wika gutura muturire wina umithio ucio uma wa gatatu rugama ndaiko ibwe tu ndi kumuiga mwirugamite kahinda kariu ni wega kwirugama uguo mundu akenogora nigetha ndukae utuika wa kunoga na wakana ni ucio wa weterera kumiriria tigwa aya. Thank you. Wa gatano ri wikara ithi wa gatano ri niguo ndirenda turore ri ni uhoro wa gutura muturire wa guikara twetereire muthenya wa gucoka kwa mwathani. Paulo igire no ate indo ciothe na no acitare tari kindu bure kabisa nigetha muthenya ucio hari ugakinyira a Filipi 3 hari ugakinyira nyina waegira ni oigire uhoro ucio aturaga etwite indo ici ciothe iri tuhu nigetha muthenya ucio akarugamio mbere ya aria magakorwo marugamitio hau erwo well done. Ediguo riu ungikorwo ukristiano waku ndukoragwo wina projection ya muthenya ucio maundu maya maroka haha mundu onaga mari manene muno agikimera atiriri a Thessalonike wa mbere 5 muhari wa 2 na ginya wa 8 ni hanene hau akamera atiriri ni gukorwo ni muyi wega inyuene ati muthenya wa mwathani ni ugoka o tari o toria muiciekaga atia okaga utuko hindi iria andu moigaga atiri ni kuri thayu na gutire burugari o hindi iyo nio makahobanirio ni kwa na nguo kwa narua o tauria mutumia wina ihu akoragirirwo ni ruo rwa kurumwo nao matikahonoka ona atia. Halafu verse 4 ha niho ndĩrenda turore wega no inyue uhoro wa muthenya ucio no inyue
ariũ a ithe witũ rĩ, mũtikĩrĩ nduma-inĩ atĩ mũthenya ũcio ũmũkorerere ta mũici. Koguo mũthenya ũyũ ũrakorerera andũ na njĩra igĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ magakorerwo nĩ mũthenya wa Mwathani mahobanĩrio mamake mũno, no akristiano matikakorwo nĩ mũthenya ũcio na njĩra ya kwĩrigwo. Na ndĩrenda gũtarĩria haha ngurubu icio cierĩ rĩ nĩ kuga atĩa, atĩ ũmũkore ũguo, akiuga atĩrĩrĩ ũmũkorere ta mũici, nĩ gũkorwo inyuothe mũrĩ ciana cia ũtheri na ciana cia mũthenya. Tũtikĩrĩ a ũtukũ kana a nduma, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtigei gũkoma toro ta acio angĩ, no makĩria tũikarage twĩiguĩte na tũterigĩtwo, nĩ gũkorwo andũ arĩa makomaga toro rĩ, makomaga ũtukũ, nao andũ arĩa arĩu marĩagwo rĩ o ũtukũ. No ithuĩ rĩ, kuona atĩ tũrĩ a mũthenya, nĩ tũikaragei tũterigĩtwo, twĩohete gakoka kũgitĩra gĩthũri karĩa ka wĩtĩkio na ka wendani, na tũgekĩra ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ũhonokio tarĩ gĩtukũ. Ĩyo nĩ shield, nĩ ya kwĩgita. Gĩtukũ nĩ kĩ? Nĩ helmet, nĩ ya gwĩkĩra mũtwe, nĩgetha ndũkaringwo. Aya, tondũ Ngai ndatũtuire a kũrakarĩrwo, no gũtua atũtuire a kũhonokio nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we wakuire nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũgatũrania nake ona tũngĩkorwo twĩiguĩte kana tũkomete. Tondũ ũguo rĩ, ũmanagĩrĩriai o mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mwĩkanagĩre hinya o ta ũrĩa mũtũire mwĩkaga. Ũngĩthoma passage ĩno, no thome harĩa hangĩ Paul arĩtie ũhoro wa maũndũ maya ngũrani rĩ, atarĩirie atĩ ngũrani ya mũkristiano, ũnyitianĩtie passage ciothe, nĩ atĩ mũkristiano ndagakorwo nĩ ũhoro ũcio ta mũndũ teiguĩte. Tondũ angĩgakorwo akuĩte rĩ, nĩ akaigua mũgambo, na tũtikahĩtũka. Arĩa makuire mbere matikatũhĩtũka, yani matiakuire magĩthiĩ igũrũ makĩambĩrĩria gũkenaga na Kristo, matwĩroragĩre ithuĩ tũgĩthĩnĩka gũkũ thĩ. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, makaigua mũgambo ũcio mokĩra, na ithuĩ arĩa tũngĩgakorwo twĩ muoyo hĩndĩ ĩyo rĩ, tũgarũrwo mĩĩrĩ, ithuothe rĩ, twambatanĩrie hamwe. Nĩ ũranyita? Koguo ithuĩ tũtirabatara ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo tũrĩ busy. Ũkorwo ũkĩruta wĩra wa Mwathani, ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra Mwathani, ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio, na mũthenya ũcio ndũgagũkora ta mũndũ wa kũhobanĩrio, tondũ ũgakorwo ũrĩ busy. Nĩguo tuga I'll be somewhere working for my Lord. Manaigua rwĩmbo rũu? Ndigakorwo njikarĩte ũguo, agiũka ngakorwo ngĩruta wĩra, na ngakorwo nguĩte nĩ ngaigua mũgambo wake agĩtana. No arĩkania na Kristiano kũrĩa igũrũ rĩ, ũhoro ũrĩa ũthomithanĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa 2:5 mũhari wa 10 rĩ, na arĩkia gũtũtugana kĩrĩa agatũtuga nakĩo kũringana na wĩra wa mũndũ rĩ, Kristo hĩndĩ ĩyo nĩ agacoka. Nĩruo ũhoro ũrĩa mũheane ibuku-inĩ rĩa Mathayo 24. Koguo hĩndĩ ĩyo agakorwo arĩkanĩtie na ithuĩ, agakorwo arĩkanĩtie na arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo, magakorwo mahetwo itĩ ciao, arĩa magakorwo magĩathana na Kristo magakorwo marĩ ready kwambĩrĩria wĩra wa ambassadors na gwathanaga na Mwathani, acoke oke na ritho rĩothe rĩgakorwo gũkũ thĩ, gũtikabatara kwĩranwo atĩ arokire Kangema, kana arokĩire Ũthaya, kana arokĩire Kĩrĩnyaga. Torĩa rũheni ruonekanaga guothe hĩndĩ o rĩmwe rĩ, andũ othe makamwona ihinda o rĩrĩkũ o rĩmwe, no nĩ kũhabanĩrio makahabanĩrio, tondũ matigakorwo makĩmweterera, matigakorwo magĩcia nĩ aroka, na matigakorwo marĩ ready, tondũ makambĩrĩria kuga nginya thĩ, makerage thĩ tũmerie irĩma, tũmerie nyũmba, tũgwĩre iria, tondũ nĩoka. Acio matigakorwo mwetereire. No ithuĩ tũngĩikara twĩ ready, agatweheria, atũtuge,
tucoke tuke nake andu othe mamuone hindi yo niguo agathondeka giti giake kuria gwitagwo Jerusalem kuria gwitagwo ti Jerusalem kuria gwitagwo Israel ekira giti giake ri nduriri ciothe ciirwo kujeni aciganie mburi na ng'ombe tondu mukristo mundu wetagwo mumena Kristo agakorwo guku athinitie andu miaka 3 na nuthu ne acio ambite guthondeka thayo tariho coke amathinie uragia Kristo andu aingi muno mundu wothe ugakorwo etanitio na mwathani hindio mundu uria ukenda kurumira mwathani ni kuragwo akoragwo ihinda riu rigakorwo rigithira ria miaka 7 ya mumena Kristo na Kristo agoka kunina mundu uriku ucio no ugakorwo ari candidate ya mbere guikio kwa ngoma hell at the moment gutire mundu ukoragwo hell gutire mundu ukoragwo mwakini wa tene na tene omuthi isuarity tukoragwo kuo rigathondekerwo mumena Kristo ni ugakorwo candidate ya mbere na mumuteithia coke shaitani ohwo miaka 1000 na ithu twathane na Kristo miaka 1000 shaitani acoke arekererio andu athe mamurumirire mwathani acoke amanine nona riu anyite shaitani amuikie kwa ngoma kwa shaitani agakorwo kwa ngoma namba 3 mabuku macoka riu kuhingurwo ri mundu wothe utagakorwo andikitwo ibuku-ini ria muoyo ri nake aikio kou aria magatura tene na mwathani athondeke thi njeru na ingi na iguru rieru tugie na a new way of life hena ibuku ritari riandike thutha wa kuguuririo riria mwathani akandika hindi iyo riria rigatwira mubango ngai arikia kumba thi njeru ri arikia kumba iguru rieru ri tugakoragwo tugika atia kana kwina mundu wina anja he mundu ehingite kuria akamenya ndeto iyo atutaririe atia mwiri twara gutagakorwo gikuo gutagakorwo thina gutagakorwo mweri gutagakorwo iria igakorwo thi njeru na iguru rieru no mandiko mangai ni moigite ni tugathanaga nake etiguo maundu matari mono matari maiguo iyo niyo chapter ira tutari nayo hariku ikandikwo no tutikimiwe ndaikeno gukoragwo twi tayari uhoro wa gucoka kwao nigetha muthenya ucio ithu ndugatukoretwo uri ugakorerera andu athi uhoro ucio ni mucokere thiini wa Mathayo 24 wathoma hau kuma 42 hindi yo kuraria uhoro wa muthenya ucio agakorwo agicoka guku thi ti muthenya uri ithu twakorwo tugitwo na no cio cokeretwo thiini wa Mariko 13 mweri wa 32 na thiini wa Petro 2 na Petro wa 2 murango wa 3 kuma 10 nginya 14 ni ugite ora muthenya ucio ugoka ta like a thief not kule ithue second Peter chapter 3 verse 10 na thiini wa kuguuririo ri 22 niguo igite atiriri ni ndiroka ona ihe na nigoka na iheo cia mundu kuringana na wira wa mundu riu ri uhoro ri ungi namba 6 ri tutigetie riu maundu meri tucoke twike summary ni gutia honor the leaders and the elders in your midst gutia atongoria aria marutaga wira gatagati-ini kanyu gutia ni kuga mundu ucio aratio ni undu ni arutaga wi ti kumutia ati tondu ena miaka mingi gitio kia miaka mingi ni gitio kia riri ya kuheo ni itagwo kiria at a distance gutio iyo ati ndungimuruma no gitio kiria kirario haha uguo ni uhoro wa kunaga andu acio mena bata kanitha-ini tondu wa wira uria marutaga na tuthome Thessalonike ucio wa mbere 5 kuma muhari wa 12 yaritia atiriri na riri ariu a ithe witu twamuthaitha ati mutiage andu aria mamuroraga aria mamunogagira mamurutagira wira o aria matuitwo arori anyu maundu-ini ma mwathani makamutaraga na mumekagirire muno makiria mukimendaga ni undu wa wira ucio marutaga giagai na uiguano girito-ini yanyu koguo acio ni kumenda na kumuonia gitio ni undu wa wira uria mekaga atia marutaga na ndukoragwo muhuthu he muhunjia ndirathikagiriria akiaria
uhoro wa ruo akoragwo akuite ni undu wa ndura moka kumuona wiki gatagati-ini makamuhe stories uria arahuritwo ni muthuri uria muthuri arokite muriu kayo rugano na muthuri ataheanaga indo ciake ni ndutaga wira wa gwika mwana ni guthi kucoka kurora ciana mundu ucio ri aramurehera maundu macio mothe nigetha one uria angimuhoreria ngoro yetiguo ona ukimwonaga haha uo ekirite thuti na hana atia gatagati-ini kau we na mathina maingi muno akoragwo akuite na mamwe akamarutira wira na mbia ciake tondu ti maundu angiuka kwanirira ati nigetha inyuothe muke muigue wira ucio riu ri andu acio marutaga wira wa mwathani ri ni mabataire gitio na ni mabataire gutugagwo ona nginya na indo cianyu nigetha andu acio mahotage kuruta wira ucio mate tigwitiria nduiguaga andu a Filipi ni guthaitha mathaithaga no acio no aya a Thessalonike mathaithaga Paulo makiro inyu muri na thina reke andu aria angi mena itonga marehe indo iria tugutwara Jerusalem bagahe ona ithu twitikirie please ona ithu turute kau kaitu kanini twina ko nigetha wira wa mwathani wike atia uthie na mbere riu attitude iyo niyo njega anikio ithu tutatinda tugiringiriria mundu tondu wira ucio no urutirwo na njira ya kwendera no ungituika ati uruta wira ucio ni undu ni urerwo ri kana ni urarumirwo we ni urutite we ni wikite ngania undu riu wira ucio ndukina kirathimo no we ukimenya wira ucio ni munene ni ukota gutuga andu a Ngai makiruta wira ucio amen mateagwo ndiona mahinda marathie mathirite koguo guthie riu ndikitie no uhoro ucio ni mwarie kundu kungi kuingi muno ungithoma Timotheo wa mbere 5 mwari wa mbere na wa keri ni mwariti uria wagirirwo ni kudiraga na mundu mukuru ukiruta wira ndukae kumuruma gatagati kana kumuthomera mbere ya andu umwonage tari you should treat him like a father ni Timotheo werirwo turite ta ithe na younger brothers nyuani ni thiini wa Petro wa mbere 5 mwiritwo uhoro wa gutia acio akuru na andu aria nao akuru thiini wa Timotheo wa mbere 5 muhari wa 17 eritwa acio matungataga wega ni magirwo ni kuheo gitio maita meri icio ni uhoro wa naguo uheanitwo wa akristiano marumirire wa mugwanja ri na nitaguo wa muico tugicoka guka kuri summary ri ni guikaraga andu mena a thankful attitude kwaga inegene ntukwaritie uhoro hanini no ndina verse makiria 5 haha ciarĩtio uhoro wa gukoragwo na ngoro ecanjamũkĩte gakenaga nĩ ũndũ wa mwathani twambĩrĩirie nayo ya mbere yo Athesalonike wa mbere 5 muhari wa 18 uria Paulo amerire verse 18 akimera maundu-inĩ mothe ri cokagĩriai Ngai ngatho mothe nĩ kuga atia mega na moru marakana mara mangĩtwo nĩ moru nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo alafu mwacoka mukaheo ingĩ kũndũ kũngĩ ta Kolosai 3 mwari wa 15 atĩ thayũ wa Kristo ukoragwo nĩguo arathana ngoro-inĩ cianyu tondũ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe na mwĩtĩtwo mukoragwo na thayũ na mugakorwo mũgĩcokia ngatho ũhoro wa gũcokia ngatho thiini wa Filipi 4:6 ndukanetange ni undu wa undu ona ũrĩkũ no maundu-inĩ mothe ukamatwarĩra mwathani na mahoya ugicokagia ngatho ukimũragia kĩrĩa ũbataire nĩkĩo ona ũkĩhoya thiini wa Jakubu 1 mweri wa 17 ukiuga atĩ indo ciothe njega ciumanaga na igũrũ ciumanĩte kũrĩ ithe witũ na we mwene ndacenjagia tandũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩmenya ũguo no wage gũkanetanga tondũ akorwo indo ciothe ciumanaga na igũrũ kwĩ Ngai rĩ no ũciage ndũngĩciaga no ũngĩgĩa na meciria atĩ indo ciumaga kuma kũrĩ andũ kana kuma kũrĩ itonga ũngĩthĩnĩkaga mũno
Tuko pamoja? Thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 na nginya 18 ũhoro ũcio nĩ mũcokere maũndũ-inĩ mothe, na thĩinĩ wa Thaburi 100 mweri wa 4, enter his gates with thanksgiving in your hearts. Utonyage cikaro-inĩ cia Mwathani wĩna ngoro wĩna gĩkeno. Rĩu rĩ, mũico namba 8 na nĩ tayo summary rĩ, tuhetwo kiugo kimwe kũrũmĩrĩra Kristo. Maũndũ maya mothe twaria ũhoro wamo macio mũgwanja manyitithanĩtio na ũhoro-inĩ wa gũtuĩka a disciple. Timothy mũndũ ũyũ gwĩtwo Athesalonike wa mbere, mũhari wa mbere, mũrango wa mbere, mũhari wa 6, 1 Thessalonians 1:6. Paulo erire andũ aya atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ mwatuĩkire mũgĩgĩtuĩka a kwĩgerekanagia na ithuĩ ona Mwathani mwarĩkia gwĩtĩkĩra ũhoro wake mwĩna mathĩna maingĩ o hamwe na gĩkeno kĩrĩa kiumaga kwĩ Roho Mũtheru. Marũmĩrĩire atũmwo, arutwo acio mamarutaga ũrĩa o marũmagĩrĩra Mwathani, matuĩkire a kũrũmĩrĩra Mwathani. Acoka akĩmera atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio nĩ mũcokere, ũngĩthiĩ ũrore chapter 2:14 nĩ arĩtio ũhoro ro ũcio o ibuku rĩu rĩa Athesalonike wa mbere mũhari wa 14 ugĩte amu inyuĩ ariũ a ithe witũ nĩ mwatuĩkire a kwĩgerekanagia na makanitha ma Ngai marĩa me thĩinĩ wa Kristo. Makanitha macio maramarũmĩrĩra tondũ nĩ marũmĩrĩire Mwathani. Na chapter 4:9 igacokera ũhoro ro ũcio. No rĩrĩ, ha ũhoro wa kwendana makĩrwo mendanage, na mũhari wa 10 ugĩte atĩ na ti-itherũ ũguo noguo mwĩkaga ariũ a ithe witũ othe marĩ Makedonia-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra Mwathani na njĩra ya kwenda ariũ a ithe witũ. Rĩu ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ta Athesalonike 5 mũhari wa 10 na wa 11 10-11 ugĩte atĩ o we wakuire nĩ Kristo nĩ ũndũ witũ nĩgetha tũgatũrania nake ona tũngĩkorwo twĩiguĩte kana tũkomete, tondũ wa ũguo tũmanagĩrĩrie. Nĩ ũndũ Kristo niwe tũrũmagĩrĩra tondũ nĩ agatũkĩria ona twakua. Na maũndũ macio nĩ matarĩirio mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ maũndũ ma gwĩkĩrĩrwo na hinya mũno atĩ tũngĩkorwo tũtirũmagĩrĩra Kristo tũkaga kanitha nĩ ũndũ wa gũcaria indo cia andũ, kana tũkaga kanitha nĩ ũndũ wa kwĩonania. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kanitha nĩgetha monwo ũrĩa mehumbĩte. Ũcio ti ũkristiano. Tũkaga kanitha nĩgetha tũhoe Mwathani, nĩgetha tũnyitanĩre na arĩa angĩ, nĩgetha tũrutwo kiugo gĩake. Rĩu ũhoro wa kũrũmĩrĩra Mwathani rĩ nĩ ũhoro mũnene mũno, tondũ nĩ atũhete ngerekano nene mũno na agatũhe Roho Mũtheru nĩgetha atwĩkĩrage hinya wa kũmũrũmĩrĩra. Ĩyo nĩyo summary, we are disciples. Na gatagatĩ-inĩ ka disciple witũ maũndũ macio mothe no nginya tũmeke. Mwathani arotũteithia. Ngai amũrathime. Amen.